house number? 4. House number 4. Thank you, Makofi. On behalf of house number 5, Helen in America, amereceived na medha in 3, 2, 1, Makofi. House number 6. Thank you. Naila. On behalf of Anna Copy, Anna Canada, on behalf of Anne, in 3, 2, 1, let's celebrate her. Receiving on behalf of house number 8. House number 8. Receiving on behalf of house number 9. In 3, 2, 1. Mwiroreri wa metha ya Kagoni uri mwega ndirakunyita ugeni haha metha-ini na ngagucokeria ngatho ni guthii na mbere na guturumirira na gutwenda na gutucagura. We are back with Dr. Susan Gitau. Ni mumisete hakwa ni ndimumisete muno, and I'm really loving this conversation. Ni ndirona mukinyandikira mukanjira, yes, we need to have these conversations maita maingi tondu maundu maria turahithirira kwaria nimo maraturia na kuu thiini. Muthenya wa umuthi we want to talk about the church. And tukiaria horo wa kanithari, turaria horo wa andu aria maratutongoria kanithaini. Ndiye kana mwiroreri ni urorete ukona is a problem in our churches. Of course not with every other shepherd, but with some shepherds. Dikwenda munduge na nyungu, tutire haha umuthi kuhura kanitha, but twi haha kuhigania na twi haha ku point out andu aria mataratwarithia a Christiano kana institution ya kanitha na njira iria yagirire. If you look keenly, ni ukuona the church has become a place of exploitation. Na dirauga ni kanitha ciothe na ti atungatiri othe. Kanitha-ini ni kuo ukuona instances of sexual exploitation, financial exploitation, abuse. Yeah, I don't know whether there is abuse ya intelligence, but kuhenio maheni urona maya ni maheni na ithuĩ tukamarumirira. The moment a pastor tells you ni araria na Ngai na WhatsApp, what comes into your mind? The moment a pastor tells you Ngai aramwirire thi igathira muthenya fulani, what comes into your mind? Na kuri na andu marathie thiini wa kanitha ucio na magetikia na makarumirira, magathie makendia indo ciao, mageterera kanitha ethire. What comes into your mind? Ni ithuĩ ashirika twina thina kana ni atongoria a kanitha ici mari na thina? And could it be mental health problems? Nikio turi na Dr. Susan muthenya wa umuthi. I hope my introduction is clear nigetha unyite turaririria uhoro uriku muthenya wa umuthi. Karibu sana Dr. Susan. Thank you so much Monica. At least ndakuona rita ria keri mwaka mweru, mwaka uyu wa 2026. I've seen you after Valentine. Yes, and it's good we are here today. Na uhoro uria turariririo umuthi ni uhoro uguo waiga tutikahurwo. Kwiragwo murehi wa uhoro, the reporter ndahuragwo tondu ni report ararehe. Ni report ararehe.
na nä ndäraiguire å kiuga atä rä rä nä wega må no må ndå wä na å gä akautiga agatiga gå thiä naguo koguo å gatigä ra andå arä a angä å gä na tani wä ra å rä a ndutaga na nä wokire obici rä nä ndä rakorwo nä njiguä te å horo å yå kaingä na clients arä a mokaga må gä ka å horo wa assessment tondå nä twä kaga mwena wa trauma rä ti å mwe kana erä kana atatå magakwä ra nä ma abusirwo kanitha-inä na ũgakĩona twĩna concerned right now as a country maũndũ megiĩ spiritual leaders misuse congregation ndĩroiga ti othe nĩ twĩkũrĩ andũ me very high integrity they do things the right ũguo nĩ tũĩ no kĩrĩa tũranũci na kĩrĩa niĩ ndĩraigua as a clinician waragia na andũ rĩ nĩ sexual exploitation ĩyo woiga coercion gutindikwo wike undu utarenda exploitation yuguo woiga yarĩ both financial spiritual tondu hindi no ndirakwira ni njaragia na Ngai ri na njira we niwe njagirwo ni gukorwo nawe ri riu ni muhunjia urakuiguithia uguo na ni urona ina mutumia na nginya ciana no arakwira ati rohoro igire tukoragwo nawe that is spiritual exploitation na tukona maundu maingi congregation ino twinayo ri ni andu vulnerable ni andu hi maracaria ingiteithikira ku anja cia miturire na tugithoma addiction twera atiriri religion is the opium for the masses koguo onayo religion no ikinye handu ihane tari o dawa ya kurethia hari andu niyo yugaga tumitaga atia niyo which is that fanatic you are religious fanatic riu fanatism weyo ri umenye mundu uratwika fanatic ri mentally ri if you are to interact nake as a mental health advocate kana as a therapist ri no pick mundu ucio ni akoragwo na maundu atahotete ku deal namo na nikio arorira haria nikio arorira kanitha-ini tondu witikio atiriri kanitha ni kundeithia kana mundu ria gukora ku ni kundeithia na kana hihi ndakinya kuu ri ni nguheo solution ya thina uria nduraga naguo either ni thina wakwa wa mucii family tukindire na my family kana thina wakwa wa itura kana thina wakwa konde cukuru kana thina wakwa wa other relatives who are around me taru ni wa mundu hey mami my mother in law ekaga riu ni ndirathi kuhoya advice kuma kanitha-ini koguo ni ora ni makona ta mathina mothe mangicuvirwo haria na tugaga kanitha ni handu very intimate kuga ati ni handu uthiaga ukehingurira muno no ugetikia ati turura maundu mothe na niki tondu twiteo ciguru muno hoka spiritual authority na spiritual authority ni muhunjia o wothe uroimira koiga ni muhunjia koguo tutira focus on a specific person turoiga ni ahunjia othe uria mumetaga kwanyu akwa mumetaga pastor reverend mom dad uria mumetaga acio ni uturaririra umuthi na tukoiga tondu wa gitio kiwa ati tondu uria ni mwamure na eno ndu ucio wa spirituality ri ugetikia ti mundu ngigwika undu muru oco kamenya atiriri aya hujia ri ni makoragwo me exposed to ni ngikuhingurira ngoro koguo ni ndirakwira maundu makwa mathiini muno ta secrets ciakwa confessions ciakwa koguo ri mundu ni aragia na private information about me yakwa ejigie riu uria gwikana that information either no andeithia kana adecide ku manipulate na information yo ni ndamuhe na tondu hindi yo ngimuhe I'm very vulnerable mundu ucio ni akanaga tena some power over me na mundu wothe wina power over you ri no hote ku manipulate uria ekwenda na tondu ni uguthiite wina witukio ni ekundeithia undu very interesting gukwira Monica ni atiriri kanitha nyingi ici cirahingurwo ri mati advertisaga as such ni word of mouth
koguo gũkangwĩra atĩ hey Monica ndũĩ hena mũhunjia nĩ ndĩrathire niĩ arahoire kũu kũrainaina ithuĩ arahoire tũrona nginya roho mũtheru waikũrũka na thĩna ũrĩa ũnjĩraga rĩ niĩ ndĩronire tũgũteithĩkĩra kũu ũteithĩkĩre hau ngakũgucia ũgathiĩ wathiĩ nawe ũkagucia ũngĩ wathiĩ by word of mouth no rĩu kaingĩ matimenyaga so o arahoya rĩ is it a way of manipulation? It is. Tariu Susan, let me give you an instance. Kwe ahunjia metaga mũndũ magakwĩra atĩ wathiĩ kũrĩ o rĩ akauga he akũrora ũguo na akũrora ũguo acoka karora na gũkũ tarĩ kĩndũ arathikĩrĩria na kwanyu kwĩna thĩna baragwe ũnjĩraga kwanyu mũrĩigana ũrĩa wĩ thutha wĩna mũtumia you know rĩu nĩ ambĩrĩria gũkwĩra atĩ roho arauga roho aranjĩra roho araria roho arauga is it a way of manipulation? No agweta kiugo kĩa kĩritũ mũno. Are you telling us some of our spiritual leaders ni manipulators negether we fit into what they want us to do? They are super manipulators na tondũ ithuĩ nĩ tũra passive atĩ andũ aya nĩ manyitanĩte na Ngai ũndũ kũringana na ũrĩa matwĩra na tondũ nĩ tũretĩkia ũguo manyitanĩte na Ngai rĩ no ũguo rĩga atĩ ararora handũ tarĩ akwĩre ũndũ rĩ rĩu nĩ gũkũ convince atĩ we nĩ araria na Ngai nĩ raini nĩ roka nĩ araria na nĩ ndĩrera andũ aingĩ ona acio mokaga therapy ndĩmeraga atĩrĩrĩ to niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai na ndanahoya Ngai maũndũ maingĩ mũno na akahingĩria na ndahoire Ngai niĩ ndĩ Susan ngĩhoya Ngai ngathi ngamwĩra nĩguo ndĩrenda na nĩguo ndĩrakũhoya mwathani wakwa kanitha nditĩraga nĩ ngũthiĩ no tũrera andũ mathi kanitha na ũũgĩ na ũũgĩ umaga we ũhoye Ngai akũhe ũũgĩ na wĩmenyere maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmenya wĩ ta mũndũ tondũ he maũndũ warutirwo kĩrĩra gĩakwa rĩ kĩndeithĩtie atĩa nginya haha nginyĩte kĩrĩra kĩrĩa ndathomithirio ndĩ wa mĩaka 9 ithuĩ twathiaga twĩna 9 years up to today nĩ hinya mũno ũnjiguithie anything outside that tondũ ũguo nĩguo niĩ ndoĩ koguo tũkoiga atĩrĩrĩ andũ aya mararũga from one church to another for lack of a better word from one church to another niki maracaria. What are they looking for? Now nĩ ũmenyaga they already have a problem tondũ ndai na consistency niki kiu aracaria niki aracaria koguo mũndũ ndeiganĩtie mũndũ ndeĩtĩkĩtie mũndũ ndai na connection na Ngai Ngai wake tũtugaga atĩrĩrĩ Monica God of your understanding Ngai ũrĩa we ũhotaga ku understand rĩ aringanĩte na beliefs ciaku na ũrĩa warerirwo tũranya na mũtumia ũngĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ atige gũthekerera handũ marathiĩte kanitha ici cio hĩndĩ tũthiĩte kĩrĩa ũrĩa tũthiaga conferences makĩrwo hena opportunity mũthi muone kanitha cio hĩndĩ ũrĩa ciĩkaga koguo we nĩ athire rĩu araheaga ũhoro ira akanjĩra atĩrĩrĩ ndũĩ mekagĩra irio na makahe Ngai icio ciao irio no maikara ngari o makoya irio cio makarĩa no makamwĩra atĩrĩrĩ nĩ Ngai ũrĩa atigia and they are convicted rĩu ngamwĩra tiga kũmathekerera tondũ ũguo nĩguo marutirwo ũguo nĩguo moĩ ũguo nĩguo matũire ũguo nĩguo rĩu ona ko waciarĩirwo kũu you do exactly the same consistency consistency nĩ kuga atĩa wĩtĩkio wakwa niĩ ndĩwĩtĩkĩtie mũno na ndaũrutire iciarĩro rĩakwa ũrĩa ndarerirwo na ũrĩa njũĩ koguo rĩ hĩndĩ no ndĩrarega gwĩtĩkia wĩtĩkio ũrĩa ndarerirwo naruo ngarũga ngathi ũngĩ nĩkĩ ndĩracaria nĩ kuonania niĩ mwenyewe rĩ ndĩrĩ na stability spiritually na nĩkĩo ndĩroka ngarĩrio nĩ ũũ ngathi mwena ũcio ndarĩrio nĩ ũrĩa ngagucio mwena ũrĩa na koguo tũkoiga atĩrĩrĩ andũ aya rĩ psychologically rĩ nĩ mara influence members aho ũhoro wĩgiĩ beliefs na maguoya tugaga fears. Beliefs and fears tondũ kaingĩ marakwenderia guoya waga gwĩka ũũ nĩ ũgũkua ĩyo nĩ art of manipulation. Yes super super manipulation tondũ no ũthi wĩikare handũ na niĩ kũringana rĩu na ũrĩa ndĩ expose nĩ thia so many churches ũka-advisewo ũkerwo ũkotwarĩrio ũhoro wa mental health ũkotwarĩrio ũhoro wa kĩ na example ĩmwe ndirikanaga nĩ ndagĩtirwo no mũrata wakwa o ũmwe na nĩ mũndũ mũthomu ti atĩ ti mũndũ tathiĩte cukuru nĩ mũndũ wĩna masters make nĩ mũndũ thomete akĩnjĩra hĩ tũrenda ũkĩotwarĩrio ũhoro wa mental health
na wĩkĩona nona niĩ rĩrĩa ndathire Monica niĩ ngĩgĩthia kawaida akĩnjĩra rĩu to nĩ woka rĩ no mwaka ũthiĩ ũgeithie the pastor ngĩmwĩra no mwaka ũthiĩ niĩ harĩa twathire kũingĩra Monica rĩ ndonire atumia arĩa maruta iratũ mũkĩingĩra wabici tũkĩingĩra wabici niĩ ndĩrakĩruta iratũ nĩkĩ niĩ ndiarutire ngĩkĩingĩra rĩu no amenya niĩ nĩo ũrĩa ũrangaithia akĩgaidi rĩu magĩthi magĩturia ndu hau arĩ harĩ pastor ũyũ rĩu harĩa arĩkarĩte metha-inĩ rĩ mũgeka ũcio rĩ magĩturia ndu I'm still standing ndĩragĩturia nĩkĩ simi nimekuja kufacilitate niĩ connection yakwa no ũyũ rĩ ndakora mũndũ ũcio andũrire straight in the eye akĩona ndĩra blink ndĩmũrorete ũguo ameria atĩ tondũ wa njuĩrĩ ici ciakwa rĩ atĩ ndĩna demon nditũ mũno nditũ mũno tondũ wendaga rĩu ningĩ njũke njĩke ũrĩa mareka niĩ ndiekire mareka I didn't na akĩnjũria atĩrĩrĩ wewe unaendaga kanisa ngĩmwĩra I'm Catholic na nĩrĩire mũno akĩmera atĩrĩrĩ ndi ũrĩa merirwo makĩnjĩra rĩu tume gwe nĩ ndathire na ngĩthomithania na nginya ũmũthĩ ndiarĩhirwo kanitha-inĩ ũcio matiandĩhire na later on to mũtumia ũcio nĩoimire kanitha ĩyo rĩ anjũririe atĩrĩrĩ Susan wagire kũnjĩra ũrĩa wonire woka nĩkĩ ngĩmwĩra nĩ ndakwĩrire ndwathikĩrĩirie ndakwĩria ũguo mwabehave there's something off about that specific space koguo nĩ ahotire kuma koguo ũrĩa mekaga rĩ psychologically mekagĩra members beliefs na fears maguoya waga gwĩka nĩ ũgũkua waga gwĩka nĩ warwara which is no andũ nĩ marwaraga ndirakwĩrire nĩ tondũ uneka ũũ na nĩho ũkugaga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ ekwendia nginya indo ciake exactly mũndũ nĩ ekuma ciana ciake gĩthomo kĩega tondũ nĩ arathomithia ciana cia pastor mũndũ nĩ ekũrega gwĩka maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka tondũ thĩ ĩno nĩ gũikara tũraikara tũtingĩtuĩka tuokire thĩ ĩno tũteithia arĩa angĩ gũikara koguo andũ aya nĩ maratĩka kĩrĩa advantage koguo tũkoiga nĩ hakoragwo na imbalance ya power he mũhunjia na niĩ mũcirika koguo rĩ hena imbalance ena power automatically ĩrĩa ũngĩta absolute na tugire atĩrĩrĩ when you have absolute power you absolutely corrupt so absolute power absolutely corrupts koguo absolutely hatirĩ kĩndũ kĩngĩmũria kana mũndũ ũngĩmũria koguo ũrĩa auga nĩguo auga Sunday no nĩ tukagũrĩra mam ngari no one can question turaga kũrĩhĩra ciana iria ciĩ gũkũ citathiĩte thukuru nĩkĩ twambe tũcirĩhĩre thukuru twambe tũgũre ngari ya mama it's absolute power so whatever he does with that power niwe ũyũ niwe na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũiguithia any other thing na iria tũroiga rĩu very common in most churches ni spiritual manipulation spiritual manipulation ni kuga atĩrĩrĩ Monica ndĩrahũthĩra language ya ũgai ya spirituality kũmũcontrol inyuĩ mwe members yakwa koguo nĩ ngũmwĩra roho roigire thikũ ithatũ ciroka mũtikũrĩa kana mũnyue tini ndoiga nĩ roho na ndoiga mũtigũkorwo mwĩna gũkomania na athuri anyu tondũ nĩguo roho oiga this is a manipulation no niĩ rĩ maũndũ makwa ndĩrekwo kawaida no inyuĩ rĩ inyuĩ mũtigeke no niĩ nĩ ngũrĩa we gũtirĩ ũndũ waku ũrarũgama no nĩ wera andũ acio ũguo kuga atĩrĩrĩ Ngai aranyonirie atĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũgĩserve niĩ I'm the only prophet tarũ ndĩronire kaũndũ kangĩ ici YouTube-inĩ mũhunjia mũndũrũme wĩkagĩra high heels na tũkuo twa kairĩtu nena congregation ti wa Kenya no ena congregation ĩramũbuata ngĩũria the fact atĩ nĩ ekĩrĩte ũguo rĩ akamera nĩ Ngai wamwĩrire kagĩre ũguo na ũririkane rĩrĩa twaragia ũhoro wa fetish that is his fetish koguo nĩ kĩũndũ gĩake arareherera andũ na andũ makamũthikĩrĩria mũno na makamũrĩra rũhĩ na makamũbuata mũno koguo ĩno nĩ tũroiga atĩrĩrĩ Ngai niwe ũranjĩrire ndĩmũsavu hana ũũ koguo andũ magetĩkia na rĩu nĩ amaku na kĩrĩa gĩtũmaga andũ mamake kĩrĩa Monica rĩ nĩ atĩ tondũ we ndũrĩ waria na Ngai direct ũkaigua kĩaria rĩ koguo ũkamanipulate atĩ we nĩ athikagĩrĩria na he ndũ ũiga tũkĩambĩrĩria atĩ Ngai nĩ arandĩka WhatsApp
Nĩ messages nĩ Ngai ũrandĩkire. Koguo Ngai nĩagĩire thimũ. Aranjĩra no. Niĩ ndĩrendaga tuone namba yake Tũkĩmũhũragĩra ithuothe. Tũkamũhũrĩra ithuothe. Nona ĩyo nĩyo tũreta kũmanipulate mũndũ to a point atĩ nĩwatigire gwĩciria. We mũrũmĩrĩri ndwĩciragia rĩu nĩwakuĩirwo hakiri. Let me ask you, Susan. Nĩ ũtwĩraga mũndũ no akorwo na mental health issues ageciria kwĩ conditions cingĩtũma wĩcirie kĩũndũ na kĩũndũ kĩu wone tarĩ real no tũrĩ ũkĩaragia. Ta rĩu kwĩ mũtumia ũtũraga ugaga ng'ombe ciakwa irogagwo nĩ nyina wa ng'ania. Nĩekĩrire meciria make ũguo ndangĩiga ng'ombe tondũ iria arĩ nacio nĩ ciarogirwo nĩ nyina wa ng'ania na ngĩrehe ingĩ no nginyagia nyina wa ng'ania ciroge. Koguo na nĩatiganire na ũhoro ũcio. Kwĩ ũngĩ ũtũraga ugaga ciana ciake ciagire gũthoma nĩ tondũ wa mũirwe to mũirwe nĩ acirogire. Doesn't want maybe to see wagi wake ta mũciari nĩkĩo ciana icio citathomire no ekĩrire meciria-inĩ make nĩ nyina wa ng'ania nĩ mũirwe wacirogire nĩkĩo itathoma. Mũndũ ũcio ndũngĩmũcenjia. Ũyũ ũngĩ nake aroka agatwĩra niĩ twaragia na Ngai. I am the mightiest prophet in this world. Gũtikagĩa ũngĩta. Could it be he has a mental issue ekĩrĩte ũguo na akona nĩguo kũrĩ na akahenia arũmĩrĩri yake ũguo nĩguo kũrĩ? Chances are ũngĩikara thĩ observe ũhoro ũcio wega kahoro ũtegũtengerio nĩ mũndũ rĩ kwĩ indo twĩtaga delusions rĩ nĩwe Monica ũgetĩkia ũndũ wa maheni na ũkatikia nĩ ma. So it's a delusion. Tima no we onawe wĩ convicted ũguo nĩ ma. Na delusions kaingĩ nĩ ciũkaga nginya na hallucinations. Hallucinations nĩ atĩrĩrĩ niĩ rĩ nĩ ndĩraria na Ngai I'm hallucinating things. Ngaigua voices. Rĩu nĩ ningũ decide voice iyo nĩ yao. No no nĩ mũrwaru meciria. Ngona indo. Nga decide indo icio ndĩrona either they are demons or they are angels. Nĩ ningũ decide nĩ kĩ ndĩrona. Those are hallucinations cia maitho cia kuona. He ingĩ andũ rĩu matestaga. He ingĩ andũ maiguaga cingĩmathiĩra gũkũ tucitaga tactile. Koguo hallucinations na delusions kwĩ hĩndĩ citwaranaga. Koguo mũndũ ũramũhenio ũũ rĩ we he is convicted kana she is convicted atĩ ĩyo nĩyo ma yake. Ena delusions. Kwĩ delusions twĩtaga delusions of glunder. Kwĩ delusions of persecution. Persecution nĩ atĩrĩrĩ getĩkia atĩrĩrĩ hĩta Monica tũraga bangagĩra ũrĩa ngakua. Ndahĩngĩce koguo gũkana ngari yakĩra mbere ũguo ngoiga nona ĩyo ĩtũmirwo nĩ Monica mekwendaga gũka nĩ Ngai wanduta hau. Kaũndũ gothe rũgagĩa na nĩ ndĩra persecute nĩ andũ no ndiramona. Glunder nĩyo yakuga atĩrĩ niĩ nĩ mũnene wa inyuĩ inyuothe. Niĩ gũtirĩ beyond gũtirĩ Susan ũngĩ na Susan nĩwe no niĩ ngũtũra rĩu nĩ Glunder ndikũrĩa igũrũ rĩu njikaraga maica ta no ũngĩenda kũ notice thĩna na ihenya wa mũndũ rĩ mũndũ ũcio ndaga control. Nĩ control aretha. I control everything around them. Ũrĩa andũ mara behave round, ũrĩa mareka, rĩu nĩ control nĩyo number 1. Number 2 rĩ grandioses. Grandioses nĩ kuga atĩrĩrĩ inyuĩ mwĩthĩ niĩ ndĩ igũrũ. I'm grandiose. Rĩu nĩ ũkũigua ngĩkwĩra niĩ rĩu ta rĩu Monica kũu nyuma rĩu niĩ nyuma na president wa US mũcemanio ũcio nĩguo tũkũranagia nake. Niĩ rĩu ndĩrakũhe ũhoro wa andũ grandiose. Those are still delusions. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Gũtirĩ mũndũ tuma nake. Rĩu rĩ hĩndĩ ĩno mũndũ ũyũ wĩna delusions rĩ akinya handũ rĩ agakwĩra atĩrĩrĩ we warega gũthikĩrĩria niĩ ndĩ mũhunjia waku rĩ nĩ ũrarega Ngai. No ũkũringwo nĩ ĩkuma igũrũ. Ũkũringwo kĩboko na tondũ we ndũĩ ũndũ ũngĩ rĩ ndũrĩ ũramenya ona ngiuga ũguo na wage kũmũbuata nothing will happen. No ndũĩ ũguo. Ũgacoka ũgatuĩka atĩrĩrĩ we kwaga kũnjathĩkĩra rĩ ndĩ mũhunjia waku rĩ ũndũ ũrĩa ũrenda ndũgũthiĩ through breakthrough yaku rĩ hauna breakthrough. Koguo breakthrough ya Monica rĩ no mũhaka ĩgere through niĩ. Kuma rĩrĩa waciarirwo Monica ũgakinya hau rĩ ndarĩ ho twarĩ na mbeca githĩ ndũthiĩte through a lot of breakthroughs. Ũretĩkia atĩ rĩu atĩ tiga Susan oke nĩguo ihoya nĩguo breakthrough kĩrĩa gĩothe ndĩrenda gĩgũthiĩ through. Koguo rĩ nĩkĩ maragwĩkĩra haha ũndũ wa mbere fear ĩrĩa ngwĩria
guilt igoka Guilt. kindu andu maraiginu muno kiretwo spiritual anxiety koguo andu maratuika more vulnerable uria marathi kanitha handu ha makure kiroho ri niguo maragia na anxiety muhunjia roigire atia mutiraragia na ng'ania no mekaga divide and rule mona wina andu mangikwira uria urerwo ni uru ri mambagia hau makambia kukwira ng'ania muthuri waku ri ena thina muthuri wa hindi o muthuri waku akurorete we muthuri ucio ndakoragwo e mwega ona no akwire wahikirie rubaru ruria rutari rwaku exactly you can imagine muhunjia raikarathi kana makitaga oni prophet arakwira wahikirie rubaru rutari rwaku is the spirit yako destroy or to be, what are you supposed to do with that information? The fact that ni wetwarire hau ri but you remember you are vulnerable you did blame congregation to mathite gucaria uteithio no wona riu vulnerability utatuika ati nginya ugikoma oni ureciria ati ugokira rucini kire ningi makagia ni atiriri mutumia ni atiga gwake ati athia kanitha daily akaroka kiroko kuma morning glory anga break time anga lunch time anga ke ngai mwenyewe akiubathi tungithoma Genesis arutire muthenya ucio umwe wa kuhoya ino engi ni ya wira ino engi ogire wira na waka kuruta wira ndwagirwo ni kuria niguo koguo handa atuika ni ndiri turaga kanitha ri umenye ucio e wira wake kanitha yo ni wira e wira nikio arenda andu moke kanitha ni ri ndirithie wira wakwa ri nigetha hote gwika maundu maria nani ndamurirwo ni mwathani thino njeke so you get lost the fact that ni urathi kanitha constantly ukaga time ya gwika maundu maria wagirirwo ni gwika ri that is also a question mark. So Susan, you're saying these guys are super manipulators makihuthira fear delusions guilt spiritual anxiety riu uturaga na wasiwasi mucunjia roiga atia ni araririra oiga kaundu haria kai no soke uririkane atiriri no wathire haria kwaria nake ukimwira maundu maku mathiini muno koguo no a decide kuhunjia namo ndaramenya effect iria areka hariwe we congregant maki exaggerate kaundu ka happenire makona ni maka exaggerate muno koguo mundu uyu agatuika confused ukihinga ni wameririe mata ni kiondu ucio waku tahingire twahingite ithuothe we niwe wameririe mata koguo nikio undu ucio urahoyagira riu ndwake manipulate koguo ndiagirwo ni kumeria mata nditinda ngituka mata nigetha hoye ringi undu ucio hinge na mundu ucio wikara ku no undu ucio ndukahinga niki tondu there is nothing like that kava wikare handu wikiviako wihoere wire Ngai no uthi na mbere na kuruta mawira maria mwagirirwo ndingikorwo ndi handira hoya Ngai atiriri Monica wi mwathani uhe mbia ndirenda atiriri jikio no ni ndahoya muno uhe mbeca na njikaraga thi ngokira ngahoya nga fast ngahoya no I'm doing nothing about kwetha mbia icio koguo ni hoya Ngai akuhe opportunity wone mawira wone mbia no ti ati uikare thi weterere ndu ucio uhappen igakiumako koguo tukathie twaima iyo ya nginya kiri anxiety no eroka ya spiritual anxiety ri tugathie riu level iria ni riu ndi Susan iramakia muno to ni ndiraigwa maundu maya muno sexual exploitation kana manipulation. In fact this show is very timely tondu turakorirwo tweka show ya muiritu haha na ni araragia uria ambiririe kugia na relationship na mutungatiri at a very young age, at the age of 23-24 niguo arakomwo nake ni mutungatiri. You may say there was no coercion, but I feel uyu ni mundu utarahota gwituira matua make uria kwagiriire na njira nginyaniru na njira iria yagiriire, and of course being manipulated with whatever he may have used. Wakati turaingira into sexual exploitation as a priest, as a pastor, a minister, twakinya ha Susan, at what level are we now ati mutungatiri riu ni akwambiriria kuni exploit sexually, whether ni gwitikira out of manipulation kana hii ni sexual abuse the rape. What is he looking for? Turero power ri andu makugia power ri
nimendaga muno go control. So I have this power, so I need to control people around me. Na it is unfortunate that when you magia power, the best way they feel they can control people is using sex. What is usually the connection ya power na sex? They want to bring it that when I have sex with you, then you are below me. Especially if I'm male. Kogo ona kwe workplaces imwe ate for you to get a you are very good at what you do. Yeah. No do kugena promotion unless utakomete. So it's a power, it's actually not, it's about power and control. Idoshi igere. Power and control. Power and control. Nisho irarehe maundu maya mothe. Kana tugire atiriri uhoro wa power eno ri absolute power ri. It absolutely corrupts. It is true. This absolute power ri enayo ri ko egwe kore kwenda. Na muku kimutwara ko gutiri ko mukumutwara na kugo turona some pastors kana hujia turaririra ri ukona amwe mararehe sexual acts as a deliverance rida gukudeliver ukero ni uri anga spiritual husband na riu uri spiritual husband yo uri niwe ukaga gukoma nawe utuko na koguo unless nie intervene ta pastor waku ngombe nawe nigetha one wina mundu atigage gukaga utuko. Tell me, Susan, na ciuria ta 500 to deviate kidogo tu ne tugushoka hau. As a psychiatrist, are there spiritual husbands moka ukoma na mundu tuku, or it's a making in our mind? Leo menye ni biased. Nijiraga ndugu. I'm very biased. Coming from issues of mental health na psychology, how I'm trained na leo wega wakone interact na these clients. He andu moigaga uguo no moka mandikirwo dawa manually uhoro ugathira wothe ngakirigwa atiriri angikoni ni spiritual shouldn't it still be going on koguo ri undu ni to endie ndakuga ni njui what I know uguo turerwo uhoro wa delusions icio ri na hallucinations icio they can come anyhow na ciukaga na experiences trauma ni uri kama trauma matwaria na guku thutha matrauma macio ri nimo marehaga maguoya maya riu nani ngokaga ku manipulate gahuthira as a therapist ri ni kuri kundu tutaga dark psychology dark psychology ri nani ndire ku expose hani neo andu aya marahuthira mostly the super manipulators they use the dark psychology kogo goya undu ranjira ngamenya undu ucio munikania wendete muno na ni arakati gaku manipulate naguo so that's what they are doing here kogo ni cio cia spirituality reke dige guthi mwena ucio tutige guthi mwena ucio tucoke mwena witu kogo riu riria pastor yakwira ni araku deliver from that from your spiritual husband kana agaku anoint I'm anointing you na riu guku anoint ri ndiraku anoint githuri kana he mundu hakanaga maguta ruriri kana agakimatindikirira nigetha gukiagire ati nigetha uhone koguo ni ndirakuhonia gukuhonia ri no ngomire nawe so they are really bringing manipulations no ngirora kaingi atumia they are very vulnerable ungirora na kanitha ciothe othi atumia makoro me majority ni waingi why tondu they can be easily emotionally and psychologically manipulated koguo ri hena handu marakinya ma pastors makoiga atiriri twagithi kuhoerwo muthenya wa kuhoerwo whichever day it is ri akoiga nigetha break curses Susan iria wina cio wewe Susan ri no tukorirwo twi nawe twiki karumu handu tutikwenda mundu ungi tondu curses icio citiguthie he mundu ungi riu no tukorirwo turi ithwe he muhunjia twiriga kuona ka video gathiaga around I hope you saw it akihaka mutumia magutai akamuhaka nyondo-ini akamuhaka na guku ciga-ini ciake na no eri uria woyagira video ndikio yake ri hano kwa kire handu ehithite so now we get it when you say araku manipulate akwira muthie no akuhakire maguta murio eri at the end of the day ena intention ya guku exploit sexually nigetha athina brena ku exercise power exactly and control tondu riu kwina atumia angi marerwo ati nginya nduri koragwo kionana na muthuri waku wa kahinda-ini gaka tondu ni ndirageria guku anoint kana gukuruta
thina ucio wina guo kana ki na atumia agima magetikira na koguo marithiaga guku koguo ni turona atiriri nie hakwa na experience na kuigua ria ndiraigua ri hena groove ina addiction ira twaririirie nawe hypomania sexual addiction hypersexuality menayo Maria ahujia mena power na mena addiction na ru mena na marenda go control so ri kuona andu ni very easy for them tondu marahuthira ati nie ndi muhujia na ndikiagirwo ni kumenya kana kumenya uguo koguo kona atiriri ahujia amwe mara engage na mundu makimenyaga biũ ati mundu uyu ni ekundeithia hihi kĩmbeca hihi ni mundu wina mbia either ni ekundeithia emotionally na koguo ndi congregation ni ga depend na pastor nake pastor super manipulation aka manipulate ati riu nie undu wothe handu hothe ndathie kawira ndona mbeca cia pastor ngamba kumuikiria riu ka nyumba ni ndihite ka ndihite ka ciana ni ithomete ka ithomete pastor mbere na tura notice ka undu kangi gokite where they are targeting young women in church targeting acio atumia young ukonaga iritu maturite kanitha miaka marakinya miaka 40 matire mahika ari oku tondu eragwo arehera pastor mundu pastor akarega akamwira ucio ngai nyaho ni uraregire arehe ungi nowe arenda eikarire nake na koguo by the time maramenya othe ni marakomwo nao ni mundu uyu umwe tondu riu uyu urakomwo nake ndamenyaga pastor uyu eno ungi no with time uririkane hindi yo wiku kanithari you are so manipulated wagi no ko wina friends duka no womera undukagie murata tatu monica ati nduri friends ciaku wagi no ko na murata niki tondu murata waku ni ugukwira we na ukuhingura maitho hapo unaenda si papoa andu anyu ni werwo ni oru othe nginya mamu wanyu nginya oru andu othe ni oru workplace andu amuruta nao wira farago nao andu acio kwanja umaikie nja acio ni maragiria maundu maku mathie through acio ni makumbikiire kihu koguo ni wa isolate gutiri undu muhuthu ta ko isolate mundu anao manipulate na ni kwirago ndukarie nginya na mundu ngikanitha so ndarehe mwanake ucio ngeroti mwega tondu arenda uthii na mbere na kumutungata na tinde akikuku exploit of course koguo rimwe ni kuhuthira young women angi ni church workers tondu ni nguhete wira guku rikaga uria ndoiga ithe ndia kwire wira wa guthambagia kanitha ithe ndikurihaga 500 muthenya woka guthambia kanitha koguo gwika uria ni ndiroiga ako gwandikite mucii koguo pastor ucio kana whoever ithe tuagirwo ni gwika 1 2 3 maundu maya ithe ndikurihaga koguo ndakwira tukome nawe ni uritikagira koguo ginya church workers ginya andu ahiku in that congregation urakona ni marakomwo nago makiragwo ni secrets mumenye ni gwaku turathondeka koguo ndwagirwo ni gukorwo kirora koguo gakora kanitha is in a crisis na tondu no he kumira mundu umwe ukugondo na wamenyeka ni nja wikagio we uraria ma niwe wikagio nja muhunjia uyu uri mwiragwo don't point at the anointed riu ni gwererwo anga ciana ni gutwika anga atia story ci hau cia jamba ni story cia jamba tondu we turathi na mbere gwika uguo na ni uria njui nginya haha nginyite mundu wothe waigira in sex abuse kuma ni koragwo ihinya muno one of the worst addictions I'm aware of mundu urabuse andu sexually na kwanza ya rudiraigua mara abuse ciana ciana ni nduda kwira mundu akoiga we mundu akinya miaka 15 ni akura muno koguo we akomaga na ciana cia 13 and below kanitha-ini ni ciana ciao arakoma cia shirika kwani ni ciana ciao koguo ni cio exploitaga na tondu and you know gutire mundu ti kaingi tuhiuhaga gwiciria ati mutungatiri kana muhunjia uyu ni arakoma na ciana citu because we already trust them completely 100% na tuwe kanitha is the safest place mwana angikorwo ari in fact ona thainyanya matari thukuru uretherera gwikirira kwina kindu mareka hena kaundu mareka kanitha you'd rather have them in church than mathie into
into clubs or makorwo marĩ kũu itũũra-inĩ o ũguo makĩthaka na arata ao because we feel church is the safest place. Yeah, that's what we have always felt. No maũndũ marathiĩ magĩcenjagia Monica. Mũno ũkaigua atĩ mũhunjia fulani nĩ ũyũ akomaga na ciana na andũ kũu round him nĩ moĩ na matiroiga na makaga kuga nĩkĩ manipulation area. Wau nĩ kĩũndũ kĩũru nĩ gĩgũkũhanĩkĩra ũgwete kĩrĩa ũĩ atĩa ũraheana irĩkũ na rĩu protection ĩno tondũ tugire atĩrĩrĩ hatirĩ structures cia nginya ũndũ ta ũcio ũngĩhappen-rĩ kũngĩthio mũngĩambĩrĩria ha. Koguo denial kick in, the victim atuĩkaga victimized na the perpetrator mũruti wa wĩra-rĩ agakavirwo agateterwo nĩ andũ. Congregation ikamuga nĩ ũraigĩrĩra pastor witũ nĩ ũraigĩrĩra bishop witũ nĩ ũreka we nĩwe mũru rĩu we nĩwe mũhũthũ gũikio nja ũyũ aikare a continue na the same trend tondũ nĩ amenya koguo nĩ ndĩrararĩrĩrio nĩ andũ koguo ũrĩa ngwĩka nĩ kwĩhitha ngũmenya kwĩhitha wega no ũndũ ũgũthi na mbere naguo. Koguo-rĩ maũndũ maya andũ aya marekwo kanitha-inĩ-rĩ makambia kuona tarĩ tondũ pastor ũyũ ena spiritual power over them koguo rĩu nĩ ũrama control. Koguo we ũrĩũkaga mũthenya mũna we ũrĩũkaga mũthenya mũna we ũrĩũkaga mũthenya mũna we ũrĩũka rĩu ũkahana ta rĩu ndũrĩ raibu ĩngĩtiga gũtinda ũgĩthiũrũrũka kũu kanitha-inĩ. No he kĩndũ twĩtaga grooming. Grooming nĩ kuga atĩrĩrĩ ti gwĩthamba ũgathera. Grooming nĩ psychological ciresembaga maũndũ maya mekagwo cults-inĩ. So ndĩrakũ-groom nĩgetha wĩtĩkanie naniĩ na wĩingĩre gĩterenge-inĩ gĩkĩ ndĩ nakĩo. Koguo ũndũ wa mbere family yanyu nĩ njũru andũ anyu nĩ oru koguo isolate, that's part of grooming. Wĩ wiki koguo hatirĩ mũndũ ũgũkwĩra Monica haha nĩ ũrora haha Monica anga ndũrathi wega. Koguo-rĩ matira understand your spiritual level. We wĩ igũrũ mũno kũringana ũrĩa Ngai aranyonirie Monica wĩ igũrũ mũno koguo nĩ megũkũgũithia koguo weherere andũ arĩkũ aya then magakũhe wendo mũingĩ mũno ĩrĩa twĩtaga love bombing. We very special to this ministry. Kuma woka nginya kwaya no niro yambirie kũina wega. Kuma woka no na nginya harĩa mbere ũrĩa hathakaraga ũrĩa ũrehaga mahũa haka rĩu we rĩu ũconnecta rĩu rĩu nĩ magakwenda mũno very very kĩrĩa gradually waheo maũndũ macio-rĩ rĩu agacross kahora the boundaries akahota gũcross nĩ ambia kũhagwo wambia kwĩrwo ũka tũnyuage gacai nawe haha obici ũkaga tũhoe ũkakĩgĩrwo moko ciande mũthenya ũcio ũngĩ cigagĩikũrũka hanini mũthenya ũngĩ nginya nĩ maigĩrĩirwo kũ ona rĩu rĩo nĩ grooming. Rĩu we no ũkorwo wĩ very innocent no ũkorwo you are so convicted atĩ mũndũ ũyũ nĩ arandeithia in the process-rĩ agagĩgũtĩkĩra kĩrĩa advantage at that time. The worst that I'm aware of is that eraga mũndũ thĩno yothe gũtirĩ mũndũ wĩna bata tawe taniĩ. Me your pastor, me your priest nĩ niĩ ngwendete biũ na nĩ niĩ mehoete Ngai anakanyonia niĩ nawe twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe na niĩ nawe nĩ tũgũthiĩ kũraihu mũno. Ona andũ waigua makiuga atĩ ona magĩka atĩa ona wanyona na mũtumia niĩ ona tũtikomaga nake mũndũ erumi yake mũtumia ũcio wambe ũmweherie ũcio akoragwo rĩu ewa tondũ nĩndamwĩte no we nĩwe koguo-rĩ gũtirĩ ũndũ waku ũngĩhinga ũtagereire through niĩ tondũ nĩ niĩ intercessor between we na Ngai. No mũndũ ũcio nĩ atuĩka manipulated na ũmenye mũndũ ũyũ ima vulnerable. Koguo kerwo atĩrĩrĩ angĩkorwo we nĩ ũdecidĩte nũ ũraserve Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo kana mamos. Rĩu-rĩ mamos rĩu ti Ngai cia gũkũ thĩ ũgakĩrwo decide no rĩu ukambia kũmanipulate towards atũra no gũkinyĩra Ngai ũcio no nginya ngere harĩ ũrĩa ũrenda. Rĩu akĩrigwo andũ aitũ marakuo ũguo ta njĩra tĩrĩ Susan mbere ũthiĩte haraihu tũrĩ o hau ha sexual exploitation. What kind of psychology? Nĩ ndatuĩka interested mũno na dark psychology nĩ wa mĩgwetha na I can't wait to only expose kidogo harĩo. But what kind of psychology do these ministers use who convince mutumia wĩ gwake mutumia wĩhoyagĩra yani ewe mwenyewe atarĩ manipulation nĩ atigĩrĩte Ngai nĩoĩ maũndũ marĩa angĩka na marĩa atangĩka
but nĩ akinya handũ nĩ atuĩka mũhiki wa mũtungatĩri kana wa pastor. What is that they used to convince mutumia tungiuga of good reputation across the over rĩu atuĩka ona ndaiyũragĩra mũthuriwe gwake kĩroko atambĩte gũthi kũiyũrĩra pastor na nĩ kũmũiyũrĩra na indo ciothe. What happens? Ũgwĩrire mũtumia ũcio ena vulnerability. Koguo vulnerability ĩyo yake nĩyo ĩrahũthĩrwo nĩyo na power yake na manipulation yake akamũmanipulate. Ũmenye kawaida in families andũ nĩmagĩaga na to issues which are normal. Tondũ mũgĩikara na andũ erĩ ata your own siblings ona ciana ciaku ĩrĩa wĩciarĩire rĩ so ũyũ akonio ũguo kũrathi gwake nĩ kũru no rĩarĩ makreataga a perfect picture rĩu wa mũroro ũkona ũrĩa nĩ marokaga oimaga igũrũ agoka araraga heaven kũringana na ũrĩa we arepresent harĩ inyuĩ koguo ũkona atĩ niĩ no nyende gũikara maica marĩkũ ũguo ũcio ikaraga uwaragia wega horerete uwathikagiriria kwanza hau ha guthikiriria how listening ni athikagiriria no akajira pole ona ngirira kinya kahigita bag yake ndihure using how the manipulation is going no yuga mundu wina values ciake akurira na values ciake those are very hard to manipulate tondu niyo ima na niyo imaheni no mundu utari na values koguo ni mundu wina very low self esteem uramani upirito ni mundu mwenyewe ndaramenya ni ati arenda ni mundu renda instant solution ndina thina na ndirenda thina uyu thire sasa na sio sasa hivi ndina thina wa ngiriga na thaici na ndireru kuria guthia mundu akahoerwo undu ugoka ukona ngirigana gwa guthie niki ko already ni rona ndina utingiaru nie thiini wakwa na they are very quick and dark psychology they are very quick to pick and vulnerable ko they will use that vulnerability ari kwiraga uri urenda kuigua muthuri ucio waku na mathainiro waku na acio muciaranirwo nacio ko arahuthira uria we wiciragia aka amplify ukambia gwitikia nima akakwira atiriri githio na ira na umenye niwe umuheaga uhoro akausuga akau give back to you a manipulation koguo ugakora ni marahuthira false prophecies he bible kuria makuotaga false prophecies ta kwirwa atiriri ajugire go create fear toguo iga marriage your marriage will fail unless you stay close to the ministry koguo mona torenda kuma ukero marriage yaku nego fail koguo ni gukiuma na torenda marriage yaku ugagikara ukerwa atiriri Ngai arenda uso a seed specifically to me na riu ri kurigana na seed iria nie Ngai anjira ri anjira wagiru kuhe 500 ti iria nie nguhota asa ni iria Ngai akinjariria ni iria Ngai in quotes auga na nikio tweraga uria twathikagiriria andu makiaria nginya hindi ya Jerusalem makoiga ati we wagirirwo ni kuruta 20 we wagirirwo ni kuruta 20 niwe urakwira mbeca tathie hario ne 100 koguo ri ataneana 10,000 uguo riu nona yo ni super manipulation arakwira uguo mbere ya andu ni ona ungejitia ngukwira itakiri micina sina hiyo ndo wanajitia ngiri ona ungejitie mwana ndiriri itakiri no riu weto ni wetio mbere ya andu ri ni amenyete rwendaga embarrassment kavokobe kana o pledge na uthi wike wendio na kieha urehe mbeca iriku icio kana woe mbeca cia biashara cia stock ndari uhe hangi marathie riu haria haritu muno haria ndaigua atumia ingi makiuga Yesu wina muthuri nginya wina ciana no arakwira atiriri umuhunjia waku Ngai niwe appointire utuike my spiritual partner. You are my spiritual partner. Koguo ri kana wina thuri kana ndina mutumia we na nie we are spiritual partners na ni Ngai ugite uguo. Riu spiritual partners twikaga ata nawe turika maundu maria mothe partners mekaga ya spiritual partners koguo ndakwira turi tuguthie na guku ngongu tukarare kuo twathi kuhoya kutuhoyaga irima-ini tukadecide tukwara karetho hau turikanire tukire spiritual partners na tini ni Ngai woiga uyu onetuaga onake ni amakagio muno ni uhoro ucio agikuhe akwiraga ni ndirerirwo ndu ni Ngai na ni ndirarigwo kana ni ngukwira Monica
tondu ni uhoro uria Ngai aranjirire we niwe spiritual partner wakwa na Ngai ndagikararagio. Riu umenye uthii uhoe uhoro ucio nani hoe tuone spiritual partnership ino itu tugukinyako. Umenye riu ni muhunjia urera mundu vulnerable, mundu tari na riri na ugi no tauku atiriri mundu ni ara manipulate niki to twetikitio ni mundu wa Ngai. Tuonaga andu ata matahenanagia na me maheni maigi muno, tukana andu ata matehagia, tukona andu ata meveri. Nona riu ni hakiri-ini citu ria turamona. Heanaga example very simple. Ni njiwe ndi wa boy. Riu ni ona mugitinda ni I am me. Ndiri na grandiose. Gutiri undu itegwika. Ona mutumia ungi ura comment handu turari anjira atiriri. Ni Susan ndiwe niwe wakia mwaki wangu. Ngimuria niki? Akije ni uria nguonaga na uria nguigite ri. Ni ndingi imagine ona niwe urika ni uri wakia mwaki wangu. Ngamwira nginya wa misha kwa riu tiga wangu ngigwakiria. Ndona riu hakiri ciake he uria aguite. Agukuite. Dadarame I'm just a normal person. I have feelings. I laugh a lot. I love dancing. Things that people don't know about me. Tondu riu mena bisha. CEO elewa ulevi iyo niyo bisha ria menayo. Koguo no ngi make joke handu onaga andu mamba kumaka before matheke. Mariguo. Ucio ni kuga uguo. Wauga uguo atia. Tondu hakiri-ini ciao mena bisha iyo. Ndungiko Susan ndungiko which I do. Riu bisha iyo niyo turi nayo. Bisha iyo niyo mwena ya hujia. Ahujia itu. Ya hujuria riu uria kuragwo kwanirie muno na Ngai. Uria riu uria iga. Ukaraga kwa guthikiriria uguo uria kuga ufuate na ihenya muno. Tondu uretikia we ni uraririo ni Ngai riu koguo we ri you are secondary. We niwe first niwe intercessor niwe anyitana na Ngai uo koguo we wi secondary kuhe uhoro he ungi nawe uguthii uhe atuike third he ungi nacio wa third uguthii he uguo koguo ni turarega gwitikia ati ithui no twarie na Ngai atuthikiririe. Koguo riu riki guku gwitu Kenya ri niki kiratuma maundu mathii uguo na tutindikwo ni uhoro uyu. Undu wa mbere Kenyans we are notoriously religious. We are notoriously fanatics. You know, na riu my late mother he undu ajira atiriri hindi yao mahonokaga biu. My mom incidentally ajira ari mukurinu before ahikio ni my dad. Tugiuke tutwike amufea. Akajira atiriri kuhonoka kwari kwama. Tondu nginya mitugo ya mundu na maundu ma mundu. Ona ti mundu ona taigite ri you knew ngania ni muhonoku. Ona tarutite wira you would know. Dress code uria ararera ciana ciake uria ararora muthuri wake uria araikarania na andu aitura you would know. Riu kabla she passed on ajira he riu kona kwa gwatuikire fashion ni uriga ukarugama irora irio kirumana urairio gikatia no warugama mbere ya andu uraruta wira munyoroku ta maguta no reality riri twarora biu ri gutire koguo turaruta andu atia nete turera andu handu ha gukorwo turi andu acieko we are just talking religious. Na the worst thing in Kenya ri mundu iga ni pastor ri ni atuikaga elevated ati kumugigira handu muigue kwena pastor ginya sitting arrangement ni sejagia onako ta riu groove cia citu cia ki twathie uria nini body can pray kwa kwika gwe pastor uhoro ucio riu amba kwana ta watiga riu ri tukama kira status beyond questioning. We don't question. Ni atia mekaga tugakinya hau then heka undu kangi ka socio economic vulnerability kwaga kanyamu muhuko socially tukatuika ithu tutironeka ta turi andu no uyu waiga ni pastor riu akahana tari uroneka muno inyu angi mutironeka riu gacoko kona twi haha Kenya oi Kenya ri twin crisis niki undu wa mbere twina grief loss and grief nene muno ni maundu maria turona magithie through us expectations iria twari nacio they were not met, they have not been met. The issue of unemployment iguru muno marital stress na nikio raigwa andu makiuga ati marriage dira work. Yes, we know it works. Funnily enough, Monica, this is the truth. People in very stable marriages, you never see them on social media. Na ndukamona. You'll never see them.
Andũ arĩa mena issues nĩ wonaga magi-post to cover up at they are okay in their marriages. Koguo andũ maroraga aya marekĩra social media. But for me, I know for sure, people would say they don't need to put their marriages anywhere. For what? Koguo rĩ, hĩndĩ no mwĩna mathĩna maya rĩ, mũrathiĩ kũruta gũcaria support kwĩ kwĩmũhunjia. So why won't the mũhunjia take advantage of you fully? He will. Na hũthĩre super manipulation. Wow. Rĩu kaũndũ kangĩ rĩ, hihi ngĩũka kũrĩkĩrĩria rĩ, andũ maracaria help to the wrong places. Tondũ wa gũkorwo twĩna limited mental health facilities, na still the stigma ĩrĩa ĩtuĩkaga associated na mental health rĩ, tũrathiĩ gũcaria counseling kũrĩ mũhunjia. Mũhunjia athomeire counseling gũtirĩ. Fact that we mũhunjia rĩ, you don't become automatically a counselor. Nyonaga ta like in the mainstream churches ũgĩthomera ũhunjia psychology is a must. To a certain level. Atĩ no hote kũ-interact na mũndũ no modify appropriately. Yet kwĩna angĩ mathomete. Or to a certain level. Kwĩ angĩ mathomaga akarikia the whole course. No koguo ũcio no atuĩke kĩ therapist. But he angĩ, they are just pastors na nĩo mareka counseling. The worst, even tũroiga ũhoro wa trauma informed therapist. Magakwĩra nĩo mena trauma healing. Heal trauma yaku, no ndari athomera ũhoro wa trauma na how it heals. Then relationship problems. We ena thĩna in his own. We mwenyewe na issues ciake. In his own relationship. Gũtuĩka atĩ ndĩ na thĩna relationship yako na nĩ ndĩrakwĩra ũrĩa ũgũteithĩka yaku. Can't work. It will never work. Na tondũ andũ matirĩ na proper training rĩ, to be honest they do. Boundaries iria rĩu tani ta therapist ngoragwo nacio. They are so strong. Boundaries atĩ wewe, if you are my client, nĩ ndĩ na boundaries. He handũ itangĩkĩra, he ũndũ ũngĩnjĩra, ngwĩre, Monica, hau rĩ, immediately, tũmĩtaga immediacy. Hau ngwĩre, aca nĩ wakĩra raini. No tondũ ndirĩ na training ĩyo rĩ, koguo ndĩ your therapist rĩ, no ngwĩre kaũndũ nginya nyambie gũkũhutia. Eti ni pastor na ni therapist waku. Ũgagĩciria therapy nĩguo ĩkagwo. Koguo andũ aitũ nĩkĩo ũrona magĩtuĩka so vulnerable. And the worst thing, tugaga ũhoro wa patriarchal structures. Patriarchal structures nĩ kuga atĩrĩrĩ, doctrine imwe rĩ, arũme mahetwo unquestionable authority. Gũtirĩ ũndũ mũngĩũria, wĩta mũtumia atĩa, nĩ ti ũkũũria. Unquestionable authority. Koguo gũkagĩa na increase ya vulnerability harĩ atumia na airĩtu. Tondũ ũrĩa nĩ mũhunjia na nĩ mũthuri na nĩ mũndũrũme na nĩ aheo unquestioned authority. Koguo gwĩka ũrĩa kwenda nawe. Koguo angora ndĩ leader wa youth, nĩ akũnjĩta na hau wabici yake ũrĩa wothe kwenda na ndingĩmũria. Na ndũngiuga secrecy. Na one of these days findings ndũrĩa ũhoro wa family secrets na cio one ũrĩa cimanipulataga angĩ. Rĩu rĩ, ĩno fear of spiritual consequences nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩretigĩra atĩrĩrĩ, ndoiga ũrĩa ndĩrekwo nĩ mũndũ ũyũ rĩ, ngwaga gũkua nĩ ũndũ wa fear of spiritual consequences rĩ. Rĩu congregants aingĩ metĩkĩtie atĩrĩrĩ, mũhunjia nĩ egũkas, nĩ ekũnjikĩria ngoma na ndireka ũrĩa Ngai arenda. Koguo rĩu tondũ nĩ aranjiguithia ũguo rĩ, niĩ ngaremwo nĩ kũrega tondũ ndirenda gũkaswo, ndirenda gũikĩrio ngoma na ndirenda gwĩka the will of God. No nĩ ũranjĩra the will of God. It's not me. I'm not praying ngamenya will of God. Koguo andũ aingĩ nĩ ũndũ wa fear magakĩmanipulatewo. Ũguo mũndũ aikari handũ 10 years akĩmanipulatewo. No harĩa akonera ũtheri no matuĩkaga very verbal and very toru nĩ marona ndagire kuona niki. Kũu kona nĩ marageria kwĩra andũ aingĩ mũno, be careful, tigai gũthiĩ njĩra ĩno, ũũ nĩ kũhenio mũrahenio, ũũ nĩ kũhenio nĩ mũrahenio, tondũ we nĩ akagereire na akamenya that is the truth of the matter. Rĩu thĩna ũkagera rĩrĩ, andũ aya tũmetaga survivors. Aya rĩu magerera kĩmanipulation kĩu. Koguo rĩ, what do they experience? Ũndũ wa mbere nĩ shame na guilt. Nĩkĩ Monica, ndaregire kuona ũndũ ũcio nĩkĩ? Why didn't I see it? Today spiritual partner. Ndaregire kũrealize
nĩ kũhenio ndahenagio nĩ kadĩ mũkĩigua atĩ nona rĩu nĩ kwĩmena ndĩremena makĩria wĩ kũu rĩ ũkagĩa na spiritual trauma na nĩkĩo rĩu andũ maigire nĩ matigire gũthiĩ kanitha no matirĩ matiga Ngai nĩkĩ tondũ kũu kanitha-inĩ rĩ nĩkuo magerire na trauma spiritually nginya angĩ tuonaga makoragwo mena PTSD the post traumatic stress disorder nayo imire kanitha ndwaciarĩtwo nayo ndĩoimire na kũu nja ĩroima the place that we have always thought is the smartest koguo as you are growing rĩ tukambia kũgĩa na difficulty ya rĩrĩ kwaga gwĩtĩkia religion we are not trusting religion or relationships tugatuĩka confused atĩrĩrĩ ĩno nĩ abuse kweli kana nĩ ndĩrona yarĩ abuse aca anga ndĩarĩ abuse koguo tugatuĩka confused tondũ hena spirituality aspect koguo ndĩroria yarĩ abuse kana yarĩ then twĩna guoya atĩrĩrĩ kanitha rĩ nĩ gũtũ blame yes remember we are the victims but rĩu tũrahenio tũkatuĩka victimized more koguo kava tũkire tũthiĩ na mbere na kũmanipulate na gwĩka maũndũ moru koguo andũ aingĩ arĩa magereire maũndũ macio nĩ ũndũ wa fear ya stigma nĩ ũndũ wa fear ya victim blaming matiripotaga mũndũ imaga kahora ũkona mũndũ nĩatigire gũthiĩ kanitha kana nĩacenjia athiĩ kanitha kangĩ no ndagakwĩra really what happened wow haya waugire manipulation is a personality disorder kwĩ makoragwo nayo personality disorder kwĩ angĩ is a way of life kwĩ angĩ rĩu ũguo nĩguo moĩ gũsurvive based on what they went through makalan very quickly no te kumanipulate andũ na nĩkĩo ũraigua everybody else is jumping to become a pastor nĩkĩ tondũ watuĩka pastor hena that respect remember we are notoriously religious koguo nĩ tũkũreka ũthiĩ through maũndũ maingĩ na nĩkĩo ũrona churches imwe rĩ nĩ ira protect abusive pastors mũno koguo andũ nĩ maramenya koguo ndĩ pastor nĩ ngũtuĩka protected by my church in what way ndirenda gũthũkia reputation ya kanitha koguo nĩ kũruta mũndũ ũyũ the worst example I'll give mũndũ ũyũ ũrakoma na ciana kanitha pedophile na nĩ mwamenya nĩguo areka mũkamũruta kanitha ĩyo mũkamũtwara ĩngĩ mũkamũtwara parish ĩngĩ egũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo ona mwamũcenjia million no arĩ agwĩka ũguo once a pedophile ndirĩ ndaigua mũndũ university agacoka no up to this point in time then financial interests twaruta mũndũ naigua arehaga mbeca nyingĩ cikaingĩra kanitha rĩ nĩguo ahotaga gũkĩmanipulate andũ tondũ nĩarĩ karũrĩmĩ kega na andũ nĩ mamwendete mũno for whatever reason na mbeca nĩ ciraingĩra twamweheria rĩ mbia nĩ ikũira then ĩno twĩtaga royalty so and so rĩu ngĩrũgama ngiuga ĩno nĩyo kanitha yakwa royalty ĩyo na charismatic influence nĩ ndĩrakũ influence mũno rĩu ndĩ kanitha ĩyo andũ nĩ mariũkaga tondũ ndĩna charisma ya kũgucia andũ koguo tũtigũkũruta kaba ũikare to we nĩ hotaga kũrehe andũ aingĩ mũno neno belief ĩno nĩyo the worst belief we have touch not the anointed koguo rĩ kanitha ĩgũikara na aya even though they are doing the wrong thing tũtikũmatouch and of course there is a lot of internal politics and silence nĩ aramenya nĩ kũrathi elder nĩ ũyũ nĩguo gũthia nĩoĩ pastor gũtirĩ ũndũ matoĩ anyarira tũirĩtu twa kana elder akoragwo ekaga this na bado tũgakira tondũ tũtirenda gũ-shake the waters na koguo abuse will continue and continue until we educate the masses tumere we menya raini ciaku na cia mũhunjia waku we wathi kũigua kĩigo ũigue kiugo ũinũke ti ũtuĩke atĩ nĩ ũgũthi kũu Monday na Tuesday na Wednesday na Thursday office ĩyo na tikuorutaga wĩra ucoke ũthiĩ wĩrwo wĩ partner mwĩkage maũndũ marĩa mothe mũgwĩka nake rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ sign icio 6 cia kanitha umenye it's spiritually manipulative cio tũgũconclude nacio sign cigana 6 Farago nĩ ũranyita 6 of them angĩkorwo nĩ pastor kana kanitha number 1 ĩcontrolaga members it's controlling members relationship ũngĩhikia ũ ũngĩikara nao there's a problem your relationships mũrata wao ndũgakoragwo mũrata na ũyũ
ndungihikira ng'ania uguo riu urehagirwo karega koguo ya mbere tukoiga ira control relationship movements na personal decisions ndingĩtwĩra ndũngĩtwĩra maũndũ mothe kaigua ũrĩa pastor oigire there's a problem there's a big problem ĩyo nĩ spiritual manipulation angĩkorwo mũracemania kwĩna hitho nyingĩ mũno secrecy tũmĩcemania ho mũcemanagia gũtirĩ mũndũ menyaga nĩ kũmũthiaga mũcemanagia rĩ mwĩkaga atĩa secrecy in meetings there's spiritual manipulation angĩkorwo kanitha nĩ ĩrahũthĩra guilt fear na threats of curses ati waga wiko nĩ ngũgũcurse that is spiritual the guilt fear na threats of curses nĩ ngũgũcurse atondũ mhunjia waku no ngũcurse nĩtiguo mũndũ arakĩrwo haya iwe ĩngĩ nĩ rĩrĩ ndũragia kĩũria ndũngĩũria kĩũria tũrahothire mbeca cigana Sunday you cannot ask any question it discourages ũrie mũhunjia kĩũria atĩa uramuria wita we uyu akiria small demigod uramuria ki uguo angikorwo ni mara elevate muhunjia ati makoiga niwe mugambo wa Ngai muhunjia niwe mugambo wa Ngai ko gutiri mugambo ungi ucio ginyagi ukai town tututhambagia bara na mai already there's a problem that is not a church that is spiritual manipulation angikorwo hatire boundaries cia counseling na intimacy ati ukire therapy yet ndiragutikira advantage ati therapy ni gukwenda muno nginya sexually amathi that is manipulation spiritual manipulation ungikora atiriri ati mundu oima agapanishwo muno oima kanithe matugugucambia itura anywhere tugucambia piu as a way of punishing you to niroimire kanitha itu that is not a church Monica spiritual manipulation spiritual manipulation ndio tureta red flags of spiritual manipulation and psychological abuse koguo gikoni wala experience any of those 6 things kanitha yori my friend tareke gorie Susan is not a church as a red flag prosperity gospel wana wahanda mbegu nawe wira waku utherema wona mwarutaga gacunjĩ gaka na gaka na gaka ni ukugia promotion is that a red flag when you are pushed beyond angikoni ri I earn 1,000 shillings ni njũĩ njagĩrĩrwo nĩ kũruta 100 10% beyond that ni ndio nĩkĩo ũranjũria no angikondera korora uguo Monica ruta ngiri igana we no ukona nduri wa make ngiri 50 mweri no ndirakwira kuruta ngiri iga that is manipulation no angikora reka nie ni njui 10% yakwa niki na ni ndirenda nobody is forcing me ni ndirenda kuruta that is not manipulation no angikona uranjita hari ukanjira we Susan ni ndironire ona ndugathikwo ona ndaiguire mwarimu ni arahika tutigwika uhiki ucio utakiri full member utakirihite that is manipulation that is manipulation wow haya mwiroreri we kanitha-ini wanathie wekirirwo ngurara iriku tondu riu icio ni ngurara mundu ekiragwo ringi ugagitura nacio kanitha-ini ucio kana ugakiuma ugagithie gukihonia ngurara wekirirwo ngurara cihana atia turauga kanitha twikite a place of exploitation sexually financially spiritually even socially tondu agikorwo ni urakimanipulate ndungihikira faragu ndungihikira ng'ania ndungithie handu kuria kanyama in fact kurio makwiraga ndungihikia mundu utari wa kanitha na wathie kanitha ungi tariu ungiona muiritu wa gatoreki kwambokirwo acia ni non-believers anyway there's so much na direciria no kuhutia twahutia ni riu ni kwambia kuhutia hau iguru nigetha andu mathi mecirie meyuria atiriri haria ngoragwo ri haria njuga niho ndirakihoya turerwo mundu ahoe Ngai amuhe ugi wisdom every day Ngai ni akuhe ugi then deal na ina issues ciaku
nigetha utige gutuika so vulnerable ndugatuike manipulated. Exactly. That is the point. Yes. Udeal na issues ciaku nigetha ndugatuike manipulated. Okay, na ni wauga ni kuri therapy na ni kuri therapy. Niguo kwi haria tungikinyania na mutungatiri wakwa ti therapy depending na level yake ya githomo na kuri haria njagirwo ni guthie tu a therapist. Okay, tari uria wonire room citu cia counseling ri cihana ri ni urona ni mundu urahituka hau ungikorwo wi in distress ni nguigua we client wako ngiko in distress. In some spaces muno cia kanitha counseling ri, if it's a male who is doing counseling to a female, murango ri ukoragwo wi muhingure, mutiraigwa ria turaigwa no ni muratuona mundu wothe urahituka hau ria waigwa murango ni wahingwo na wekirwo kwina thina counseling how there is no professional counseling. Na yo turera andu aria mathiete through maundu ma kanitha-ini ri magirwo ni kucaria professional help in this way. Saria a neutral psychologist. Neutral ndari mwena aragwa. Ucio ni neutral ni counseling psychologist aguteithie we kurigana na maundu mari okumuhira no rie guguteithia. Na turaigo horo wa pastors ha muno na andu akanitha tukona atiriri ona ithomo ingi ciukite ona cio no cira manipulate andu ru muno. Remember the power, control. I'm male, I have power and I have control. Kogu ona kuku kuge andu marathi kuri baretwa oni kana oni kana irori kana whatever ona no marahuthira the same manipulation is the same gospel ya ku manipulate andu nigetha nie ndoge nigetha nie I manipulate you ndatwikire wa kuheo no ndiheanaga koguo ndirona ahunjia angi matwikire professional beggars ono kuhoya mahoyaga no we ndangiruta kindu giake guka it's almost impossible. Urakora kanitha ihothagwo millions of money, kanitha yo ndiri health center ndiri bus thukuru ndiri kite ya guthomithia ciana ciao kuhe andu irio ndiri irio you know the bare minimum area a church would do ndiri na o muthenya no muretio. In fact he mundu ndiraiguire akiaria kari horo wa riri ni turoraga horo muno wa last wihia wa last na ni uhuragwo muno wihia wa tharia kana fornication mehia macio makonanitie sins of the flesh but our spiritual leaders don't want to talk about the greed in our very own churches. Ugakora kanitha ino ni ya dadi na mamu, dadi ni agurirwo Prado, mamu ni aragurirwo Prado, anga ni maragura kea kiagurwo ni ashirika, kea gitiandikitwo ashirika kiandikitwo dadi na mamu, ni makagura no nyue mukamagurira nyumba yao ya guikara, no nyue you fund their holidays everything. We nduthia holiday ona nduri we mwana waku mucie ni muigate na yet uhothaga kanitha uriku. There's so much greed in our churches. Na turarega kuona ithuĩ ashirika sisi atuoni na nikio twi haha umuthi nigetha mundu ambie kwiyuria wiyurie questions. Just ask yourself those few questions. Niki ndirona instinct yaku, trust it. Ukona this feels off. Boundaries issue ate no muhaka muthi private meetings. Question that. Kuhutahutio secrets issue. Question that. Report abuse to the appropriate authorities. Na koguo ri wahota report kanitheo mage kwi other appropriate authorities report. Yes. All right. Haya mwirere ndirenda tuhingire show itu hau but yuma tu unaona ile tu kukufungua macho kidogo tu nigetha nawe wambiririe gwiciria uhoro ucio, but we'll have many more conversation muthi ni watufundithia uhoro wa manipulation, but I do believe kwina other issues some of our ministers are suffering from mokaga gutuitiriria tutekumenya ni maratuitiriria. Someone could be mentally sick toguo ari uhoro wa delusions mundu onoke no akorwe na his own traumas ruokaga guitiriria shirika ake atari adil nacio. So there's so much mwiroreri tugukorwo tukiaririria, but we wekirirwo ngurara ihana atia ni kanitha ucio
wathiaga. No nyandikire in the comment section ni ati urona that is off in our churches that we really need to speak about nigetha tuhiganie tumgie na ugi tutige gutuika manipulated, especially women. Susan, tuhe namba yaku ya thimu. Namba yakwa ya thimu ni 0724 730 117. Na nijuga kaingĩ wagwo ni PA to taru tutiagitinda haha na nigukurite nyuma mucemanio nongi. So this is the third meeting. Kuhe hindi toyaga nowe ni oyaga na ni answer appropriately. Haya, Susan is a psychiatrist, a psychologist. Uhegereire muno maundu megie meciria na passion yake muno igakorwo iri thiini wa drugs and substance use. Na oroho trauma therapy ya traumas na parenting na no umwite thiini wa grupu cia thukuru, kwareria mathukuru, kwareria grupu cia makanitha, cia atumia, cia athuri. No mumwite, because if we are not well mentally tutikuhota gu perform thiini wa maundu maya mangi mothe. So namba ya Susan ni atuheire house screen ine yake no yo kuhura nigetha mwaranirie nake. Thank you Susan. Karibu sana. Gwiraga ugi uyu riu ona twehera it is there. Ciaro iria igakorwo ikiaria Gikuyu bado no cigathikagiriria from that. Thank you so much. House number 4. House number 4. Thank you. Makofi. On behalf of house number 5, Heren in America, amerisifiwa na medha in 3, 2, 1, makofi. House number 6. Thank you. Naila. On behalf of Anna Coffee, Anna Canada, on behalf of Anne, in 3, 2, 1, let's celebrate her. Receiving on behalf of house number 8. House number 8. Receiving on behalf of house number 9. In 3, 2, 1.